ndio kaseti yakwa ndakuria uraiga ni ukura ugaga ona ganjiga na thuya pakizia kuiga kwonia ndirekene pakizia kuiga kwonia ndirekene mure Mudaka fua ingire maitho ndiamenyaga atĩ nĩũgucagia ngũai ikerigwo kĩgirane ndanio Ũcio nĩ mũini wa nyĩmbo cia mĩgithi ũĩkaine ta Waithaka wa Jeni agĩcanjamũra macambĩki make kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Karatina. Na harĩ nyĩmbo iria arapafomire, he rũmwe rũrakenirie macambĩki mũno tondũ nĩmaroneka macangamũkĩte mũno nĩ rwĩmbo rũu na rũrathiaga ta ũũ: tũrethanĩrio nĩyo kaseti yakwa na ndakũria ũrauga nĩũkũhũra ugaga wonaga njiga na thuya hakiri ciaku igakuonia ndirĩ kĩene gũthakara ngwĩre wĩ mũthaka gũthakara ugaga ndirĩ maitho ndiamenyaga atĩ nĩũgucagia ngũai ndingĩerirwo ingĩaugire nĩndahenio. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta AP nĩacangĩire na akauga Kikuyu guys never disappoint. Nake Tabe Mwaura acangĩire na tũfire emojis kuonania that was lit. Nake Sammy Junior augĩte 100%. Nake Perry M acangĩire na love emojis na akauga tunakupenda sana Karaiko.